Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Erĩ korwo wĩna mũrata ũrarĩria, githĩ tiguo tũkorwo tũrĩ erĩ erĩ, ũmwe agaikara gĩtĩ mwena ũyũ, ũrĩa ũngĩ mũkiuga mũheane ciakwa nĩ ngũkorwo ndona no angĩ maikarĩte atatũ. Aya nĩ mũikarĩte atatũ. Wanjikũ, Wanjikũ, ũkĩra hau nĩgetha wethe mũrata. Oya gĩbeti, andũ maikare harĩa ũrona andũ erĩ, andũ erĩ, ũikare mũico ũmwe. Wanjikũ, nona mũrata eha? Ĩ hau nĩ hega. Rĩu ũcio tigĩrĩre gĩtĩ gĩa gatagatĩ gĩtirĩ mũndũ, nĩgetha agĩkũhe cia ng'ani ũkorwo weka atĩa. Nĩ ndũgũkorwo ũkĩona, ũgũkorwo ũrorete na kũngĩ wao. Ngai arogocwo na mbarario. Rĩu gĩtĩ gĩa gatagatĩ no mũigĩrĩre gĩbeti, no mũigĩrĩre baibũ kana baibũ, na rĩtwa rĩa Ngai rĩkagocwo. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church, itũra rĩa Githurai 44, na tũgatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa tũhete tũkĩaria na tũgĩthaitha Ngai tũrĩ atumia. Ithuĩ tũtugire tũkorwo na ũgĩ ũrĩa wa ma, twauga tũkorwo tũrĩ atumia ateithia, na igũrũ rĩa maũndũ mothe mũtumia mwĩnyihĩria Ngai. Ũngĩkota kwĩnyihĩria Ngai ona harĩ andũ ti ũndũ mũnene, no ũngĩkorwo ndwĩnyihagĩria Ngai ona andũ arĩaga na magego. Koguo wi mũtumia nĩ ũrenda mũciĩ ũcio ũrũgame, nĩ ũrenda kĩgongona kĩu kĩrũgame, nĩ ũrenda ciana icio irũgame, tuĩka mũndũ ũthũire mehia. Thũra mehia, wende Ngai. No watuĩka mũtumia, mũtumia hana rũgiri, mũciĩ wothe ũtarĩ mũirigĩre, gũtirĩ mũndũ ũtatonyaga. Ta rĩu tũgĩũka kĩwanja-inĩ gĩkĩ kĩingĩragwo nĩ kila mũndũ, tondũ gĩtiarĩ kĩirige, gĩtiarĩ na nako kila mũndũ, no kuma rĩrĩa twatonyire gũkĩgĩa mĩhaka. Koguo mũtumia ũtoĩ Ngai atariĩ rũgiri rũu, mũciĩ wake ũtonyagwo nĩ kila mũndũ ũyũ yuma. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũciĩ wake ũtonyagwo nĩ kila mũndũ ũyũ yuma. Gwĩkĩra nguo ĩrĩa ya kĩhikanio gĩko, ũcio nĩwe mũtumia ũrĩa mwega, na nĩ mũtumia wĩ gũtũ gwa gũthikĩrĩria Ngai, tondũ harĩ maũndũ maigana ũna matũmaga mũtumia ũrĩa ũtarĩ mũtumia, angĩkorwo ndarĩ gũtũ gwa gũthikĩrĩria Ngai, akoragwo na gũtũ kwa andũ, andũ maroiga atĩa, na akoragwo hingo ciothe agĩaka kĩhiko gĩake, ona e single mother agĩaka mũciĩ wake, e mũtumia wa ndigwa agĩaka mũciĩ wake, akaga na andũ, andũ maroiga atĩa. Hingo ciothe ũngĩaga rũrĩmĩ rwa Ngai, spiritual tag, ũkoragwo na physical tag ya kwaria, ndĩrerirwo, maranjĩraga maũndũ maya, nĩguo maroigaga ũguo. Koguo Ngai witũ nĩ atũteithie. Tũrĩ atumia a bata mũno, no tũkorwo a bata mũno makĩria tũngĩenda Ngai, twĩrirĩrie Ngai, na twĩke ũrĩa Ngai endete nĩ tondũ wa gwaka mwĩrĩ wa Kristo, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega, kana tiguo? Na Ngai witũ atũteithie. Ngwendaga welcome our mom, Mrs Matheri, nĩgetha oke tũmũhe gĩtĩo. Mũhũrĩre irũhi wega nĩgetha oke. Ũmũthĩ tũrenda tũmũrie ciũria. Ena mĩaka igana ũna kana mĩaka karũndo we kĩhiko-inĩ, rĩu tũrenda oke atũtare, na to kĩhiko-inĩ oro ũguo. Ona tũrĩ single mother tũgũikara atĩa? Ũka nginya ha tũrakaragio thikũ igĩrĩ, tũkoha mĩrigo, tũgathi nyingĩ, tũgeterera tũgĩrwo, tũkaga kũgĩrwo, ũkamwĩra ndacoka, no rĩrĩ nĩ rita rĩa mũthia ndacoka. Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũtige kuohaga ũguo mĩrigo? Rĩu tũteithĩke ithuothe. Karibu sana na Ngai akũrathime. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Lucy wa Matheri. Mathinda maya ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ, na nĩ nyonete wega na wĩhokeku wake. Nĩ nyonete akĩnduta hatĩka-inĩ ĩno na ĩno ĩngĩ, nĩ nyonete akĩndathima, nĩ nyonete akĩnjĩkĩra maũndũ manene na ma ũtugi. Koguo nĩ ngũkena na nĩ ngũcokeria Ngai ũcio ngatho, na ndingĩ mathaa maya nĩ amenyereire ngoro yakwa na akanjĩka wega kuma rĩrĩa twĩrĩgaine mũthenya wa ira. Bwana asifiwe. Tũtanorania ũhoro wa mĩciĩ na tũtanamba kwaria cia mbia, tondũ nĩ ngũiguĩte Pastor Monica nĩ aragweta gweta mbia, reke twĩke a short preview ya ũrĩa tũrathomire ira. Ira nĩ tũrathomithirio nĩ Pastor Margaret, na aratũthomithia ũhoro wa maũndũ marĩa, the benefits, na niĩ ndĩracoka o ake Nakuru, na nĩrĩa ndamenyire theme ya semina ĩno, nĩ ndathire na ngĩciria nĩkĩ kĩu gĩtũmaga twage kũhota kũiga ũhoro wa Ngai ngoro-inĩ citũ, kana nĩkĩ kĩu, what are these things that make us not be able to keep God's word in us? Ndahũthĩra statement yake, aratwĩrire benefits of keeping God's word in us, na niĩ ndoiga, what are these things that make us not be able to keep God's word in us? Na ndacũthĩrĩria nĩ ndĩronire ũndũ ũmwe, atĩ ngoro, ngoro, na nĩ aramĩarĩrĩirie mũno Pastor Margaret, na aria ũhoro wa ngoro, ndĩreciria ũhoro wa ngoro na maũndũ macio ma gũkũ thĩ. A heart that focuses on worldly things and never focuses on heavenly Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wega mũno, tondũ nĩkĩo twĩ gũkũ, but those are just worldly things, indo cia thĩ cia gũthira. So if we focus on that, tũngĩra ngoro citũ ci focus kana ciende mũno maũndũ macio, na nĩ mega, nĩ mega mũno, because you can't do without them, no tũngĩcirekereria mũno ciĩcirie ũhoro wa maũndũ ma gũkũ thĩ, namo ma igũrũ tũtikona muoyo na nĩ tũkũhĩtwo. And in that Colossians chapter 3, mũgũthiĩ gũthoma mũciĩ, tondũ mahinda ngwĩciria matingĩhota tũthome, na nĩtũragĩthomire ona ira, verse 1 up to 10. Colossians chapter 3 verse 1 to 10, nĩ tũkũhota kuona ũrĩa ngoro citũ tũngĩcituĩria, ũrĩa ngoro citũ tũngĩ cihote gwĩciria ũhoro wa igũrũ, tũ focus Ngai na maũndũ make marĩa twĩragwo, ũhoro wa ma tũũtuĩrie na tũũmenye. Na nĩ wega gũtwarithia ngari njega ira. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rĩrĩa mathĩna na moritũ moimĩra mũtũrĩre-inĩ witũ, Nĩ tũiguaga tũgĩtangĩka mũno. Mahinda-inĩ ta macio twagĩrĩirwo tũhoyage tũtegũtigithĩria na tũmenyithagie Ngai maũndũ marĩa mothe twendaga, o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 5 mũhari wa 16, kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 4 mweri wa Novemba kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, Njatha-inĩ, Marũrũi, Ngomongo. Tũramwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri, nĩmo monthly prayers, marĩa tũgatongorio nĩ Bishop John Gĩthire. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe iria wohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe ũrutĩirwo ma ndaimono maroharagana. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ũcine na ũtuange magongona mothe ma ndaimono. Na Reverend Rachel Wakuria. Ndambararia kiugo gĩaku, ndatia hinya waku Ngai witũ, nĩ ndatia ũtheru waku, nĩ ndatia ũthamaki waku, nĩ ndatia ũnene waku, nĩ ndatia presence yaku. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Ũkai tũgoce Mwathani. Njoya igũrũ nĩ mũbacanie wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ amo. Ye. Nĩ twagũthathaia mũno, twakũnenehia mũno, twakwambararia mũno, tũiga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Tũcemanĩtie haha ũtwarĩrie, tũigue uge waku, tũigue uge waku, na tũmũhe mabataro maitũ, tondũ twahoya twĩ gũkũ thĩ twĩtĩkĩtie na tũtarĩ na ũcuke ngoro-inĩ nĩatũiguaga. Ririkana nĩ Friday ya tarĩki 4 mweri wa Novemba mwaka ũyũ wa 2022 kũrĩa Theophilus Church, Njatha-inĩ, Marũrũi, Ngomongo, kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Jehova moragĩte mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, o nginya wa kana. Ũyũ nĩ ũragani ũkĩrĩte wa Saũlũ, na we waiguire tha, we ũthambagia, we ũtheragia. Gũka na mũthuri waku, mũtumia, mwana ona nginya mũrata, mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani. Inyuothe mwĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ũkai inyuothe, nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Twĩ metha-inĩ yake, nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake, nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Na bishop na reverend, ongorwo kwĩ mũtumia warĩ hatĩka-inĩ mena mũthuri wake, sorry, mwĩtĩ ũyũ, no nĩ tondũ wa kwaria na andũ acio na kũhoya nao, my discouragement and what I saw like the end of the world, mũico wakwa wa thĩ, harĩa hatũmĩte nginya ndiganĩrwo nĩ ndĩ ciana, ndiganĩrwo nĩ ndĩ wĩra ndutaga, ndiganĩrwo nĩ ndĩ ona icio mũreta ngari, ũriganĩrwo nĩ indo ciothe. Ndakinyĩte hau na kĩrĩa ndetaga mũrigo gĩgĩtiga gũtuĩka. Njaragia mũno gũkĩra my husband. He is not mwaria, no niĩ nĩ njaragia. Na andũ arĩa twaragia mũno rĩngĩ nĩ twĩkoraga hatĩka-inĩ cia kũruta maũndũ megũtharia na maũndũ mategwaka. No kanua gaku kagĩrĩire kũruta ndeto ng'ima, ũndũ wholesome, ũndũ ũngĩkenia Ngai, ũndũ ũgũkenia Ngai. Kiugo waruta kanua ũgakorwo kiugo kĩrĩa waruta ũtanakĩruta nĩ wagĩciria, nĩgetha gĩtuĩke ũteithio harĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũraikĩria kiugo kĩu. Ndũgetĩkĩrie kanua gaku karute maũndũ matarĩ magima. Tigĩra ciana wĩra wa ciana, nawe ũtuĩke mũgima. Ũcoke warie ũndũ ũrĩa ũkonainie no na harĩa ũrĩ. Speak only what fits the occasion. Ongorwo wĩ mathiko, tiga gũtũhe cia thoko, tiga gũtũhe cia wĩra, thiĩ mathiko ũthikane na warie ndeto iria ikonainie na mathiko. Wathiĩ ũhiki, aria cia ũhiki, tiga kwaria cia mathiko, tiga kwaria cia Theophilus. Aria cia ũhiki, ũrĩe mũcere ũinũke. Na ũririkane kiugo gĩothe gĩkuma kanua gaku mũtumia ũyũ ndĩtarĩte ho kĩhana ndawa ya magego. Ithuothe githĩ tũtihũthagĩra ndawa ya magego? Tũmĩrutaga baibũ-inĩ ĩyo atĩa? Na kũrũma twĩkaga atĩa? Kũhihinya. Nĩ ũrĩ wahihinya nyingĩ gũkĩra ũrĩa ũkwendaga? Wĩkaga atĩa nayo? Wĩkaga atĩa nayo? Nĩ gũte ũteaga. Tiguo? Koguo ũririkane kanua kau gaku kangĩruta kiugo, kiugo kĩu wahota gũkaririkanio mĩaka 23 kana 3 thutha ũcio nĩ ũndũ wa kĩronda kĩrĩa ũgũkorwo wĩkĩrĩte mũndũ ũcio. Na kĩhana Colgate ĩyo, that toothpaste, gĩtingĩcoka thĩiniĩ, gĩtirĩ hĩndĩ kĩngĩcoka, no nĩ gĩgũkorwo gĩkĩte damage nene mũno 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 mũno, kana rĩngĩ gĩgakĩguna. Mwainũka mũthome Ephesians chapter 4 verse 29. Nĩ ũkuona ũhoro wa kanua na magerio marĩa karehaga na benefits cia kanua other than kũrĩa. Mĩĩrĩ itũ hakinya ha mwĩrĩ ndikwaria mũno tondũ wakwa nga ndirahũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Mwĩrĩ witũ, mwĩrĩ witũ. Your body must be kept pure. Mwĩrĩ waku ũkorwo wĩ mũtheru tondũ nĩ kĩgongona kĩa Ngai mwĩrĩ ũcio. Tiga kũrekereria mwĩrĩ waku, reke Ngai onage mwĩrĩ waku wĩ mwega. Ndinoiga gũtunguha nĩ kũũru, ndinoiga kũhĩnja nĩ kũũru, no iga mwĩrĩ ũcio waku atĩ nĩ ũrakenia Ngai. Agũcũthĩrĩria kũrĩa igũrũ akona mũtumia ũigĩte mwĩrĩ wake wega. Thambia mwĩrĩ ũcio waku, ũhũrĩre gakuo, na to mũhaka gakorwo ge kagoro, hũra gakuo kau gathere, kaharũkie na wĩrore, ũthiũrũrũke wĩrore, wone ti itherũ mwĩrĩ ũcio nĩ wawagĩria. Warĩkia kũũthambia na waũhaka tũmaguta, waũharũkia gakuo kau. Thikũ ici nĩ tũragũra nguo, nĩ ũgũthiĩ nginya think twice, ũgakora gakuo gakamachithania na ũgekĩra, gathambie wega, ĩkĩra na ũgekĩre kamwĩrĩ wahaka arimis, watinde ũgĩcaria maũndũ mangĩ arimis, wĩhake tũguta tũu, ũcoke ndũngĩkĩũthambia ũguo, ũthiĩ na njĩra ũkĩũheaga mĩtura. Na ndinoiga mũtura nĩ mũũru tafadhali, tondũ nĩ njũĩ nĩ tũrendia mĩtura. Mũtura ti mũũru, mũtura nĩ mwega mũno tondũ nĩ nyama. No mũtumia ũngĩthiĩ ũtinangĩrio mũtura harĩa nja, ũcoke ũrũgame woe toothpick wĩitaitĩrĩrie cumbĩ na ũneo gakima. Angĩ njiguaga makiuga atĩ gakima ga coca, nginya ũkahoya ngima mũtumia bara, ũgatinangia ũgatheca theca ũkarĩa, ũgatheca ũkarĩa, ũgatheca ũkarĩa, ũkanina ũkainũka, ũgathiĩ gũikara thĩ ciana nacio irugĩrwo. Tigai kũrĩa mĩtuga, rekei tũtige kũrĩa mĩtura bara. Na wona waigua ta ma tondu mutura ni unungaga wega ona ta riu ngiuma haria ukore ukihihio ni mwega muno na ni mwega ni mwega wi cama. Tinangerio mutura ucio wikirirwo karatathi uinuke naguo uthie ka piece o mwana umuhe wenda gwitigiria twiri witigirie. No njira iria turiaga mitura nayo niyo njira iria itari ya gwikwo ni atumia. Mundurume no arie tu, never mind. Mundurume no arie, no mutumia gutheca theca mutura, mutumia guthia akiriaga kigwa enyururukagirie magwa agiteaga mahuti bara, mutumia guthia akirumaga melon. Na nĩ njega indo icio nĩ ithondekaga mwĩrĩ ũcio ndĩraria ũhoro waguo. Mutumia guthia agĩkaga maũndũ macio nĩ mbica njũru mũno. Kũhana mutumia agĩthiĩ ũhiki kana ta gũkũ ũgathiĩ harĩa ũgekĩra irio igaitĩka mwĩrĩ ũcio waku. Korwo warĩa ũke haha wĩkĩre tũnini ũrĩe ũcoke ũcoke harĩa ũcokere tũngĩ, ona ũngĩthiĩ maita matatũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria. Gũkĩra wĩiyũrĩrĩrie mathubu mathi magĩgũitĩkagĩra iratũ-inĩ, ũcoke ũmbe soda njegeke na njegeke no ĩngĩ wĩkĩre maĩ. Ũcio ti mũtumia, na ũcio ti mũtumia ũrarora mwĩrĩ wake. Tafadhali rekei tũtige gwĩka ũguo atumia. Koguo ngorwo nĩ tũkũrĩa mĩtura nĩ tũiga twĩtĩkanĩrie mũtura ũkabangwo tũkainũka tũkarĩa na ciana citũ, na in fact tũkarĩa na mũthuri wakwa onake ndangĩthũra kũrĩa mũtura mũtumia wake agũrĩte, no angĩngora ngĩũtheca theca harĩa na ngima wahoya ya coca atĩ gakũrĩanĩria, mbica ĩyo ti njega. Mwĩrĩ ũyũ waku no wĩo woyaga ũgaũtwara in a club kana pub. Kũrĩa njikaraga nĩ kũrĩ indo icio mũno bara, kwĩ indo nyingĩ mũno, na nĩ ũgũcemania na mũtumia mũkristiano mwega wĩna ũira ũrũgamaga mbere ya andũ agĩkwĩra ndĩrenda kũingĩra haha ĩ thome WhatsApp tondũ hena wifi. Nĩgetha ũmenye wifi ya mbarĩ wathiĩte kũgĩra kĩ ba. Tigana na wifi. Wona waremwo nĩ kuoya bado thikĩrĩrie Pastor Monica akĩhunjia, tigana na bado ũkahaha ĩtia wifi ya kanitha ongorwo nĩ kũrĩ wifi, thikĩrĩria na nĩ ũkũheo nderwo nĩ kũrĩ, ũke haha ũthikĩrĩrie wifi. No ndũgathiĩ harĩa ba tondũ thutha wa kũheo wifi ya ba na thutha wa kũheo ugali sosa kũu kwendagio nĩ anake acio mĩtura, ũmenye nĩ ũkũmahe nĩ mũgũcenjania namba neo mĩtura tondũ nĩ ũrĩa ongagĩrĩrwo kenyo extra. Mũtumia nĩ ũkũmenya ũrĩa mũkerana na namba mwacenjania, na ũcio mũtura no ũtũme gwaku kũharagane na gũthũke biũ. Ndeto icio nĩ tũgũciruta thĩinĩ wa Romans chapter 12 verse 1. Romans chapter 12 verse 1. Kũrĩ handũ hangĩ naho hathũkagĩria mũtumia ona ni ndĩrĩ oho. How to manage our emotions. Monica, emotions na Gĩkũyũ nĩ kĩ? Emotions. Haya, marakara, marakara, marakara ati anga. Marakara nĩ anga. Ngwĩciria o area icio cia emotions. Kũrĩa ũkoragwo wĩ anxious. Never be anxious. Ndũgatinde ũgĩtuĩka anxious over anything. Nĩkĩ ndoiga ũguo? Tondũ ona ta rĩu ũikarĩte hau ndũkae gwĩciria waya gũkorwo raini ĩyo nayo raini ĩrĩa nĩ harĩ mũndũ ũraria ndeto ciaku. No ithuothe tũrĩ o kĩgongona-inĩ gĩkĩ kana ithuothe ona nĩ cai tũkũnyuaga, no nĩ waria ndeto cia mũndũ. So never be anxious over anything. Tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekugwo maku na mariugagwo maku. Na pastor wakwa nĩ oiga atĩ we ndoĩ oiga ndoĩ gũkua no nĩ amalizaga hapo hapo. Nĩ ũmwe my pastor ngũruta ũhoro wa how to control the emotions and anger. Ũgũthiĩ ũrore Philippians chapter 4 verse 6. No ririkane ũrĩ gũkũ ũtungata-inĩ kana wĩ mũtumia nĩ ũgũkorwo na so much you be discouraged. No ũgũtuĩka discouraged ona no njuge nĩ ndĩroka kĩgongona gĩa Theophilus mũndũ ũngĩ anjũrie nĩ ta kũ kũu ndĩrathiĩ. You be discouraged. Ona mũndũ ũngĩ no aigue ngĩtwariwa wa matheri rĩu rĩ rĩu you be discouraged even by those who are very close to you. No ũkore mũthuri waku agĩkũ discourage, no ũkore mũtumia waku agĩkũ discourage. No mbere ya ũ discourage te mũndũ, menyerera gũkorwo ũkĩmwĩra ũndũ. Ũmenyerere mũno ũgũkorwo ũgĩthũkia mũndũ ngoro. Na of course ũgĩkĩmũ discourage githĩ ndũgĩthũkirie. Na kaba ũngĩtuĩria mũthuri ũcio wĩtagwo Mr. Matheri, nĩ niĩ ndamũgũrĩire karendio nĩgetha athikagĩrĩrie Reverend Rachel e mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Na karendio gagĩthiĩ gakĩhana rĩu ona ti gakwa, rĩu karendio nĩ gake, na agĩtuĩka nĩwe ũrĩgakontrolaga. No nĩ ngenaga nĩ karendio kau tondũ nĩ gatũmire agacaria kĩgongona kĩa Theophilus. Niĩ ti ni ndethire, agĩcaria kĩgongona gĩa Theophilus na akiuma mũciĩ. Niĩ ahe mũhothi na ndathiĩ na ciana twathiĩ mũrĩmo ũcio ũngĩ, rĩu ndĩreta mũrĩmo ũcio ũngĩ. Nake Mr. Matheri akoya kabaibu gake agathiĩ Kawangware. Agĩthiĩ thikũ igĩrĩ, Sunday igĩrĩ, ngĩũka ngĩmũria, haiya uma kũ? Akĩnjĩra kanitha. Ngĩmũria kũ? Akĩnjĩra Kawangware. Ngĩmwĩra haiya, kwao? Akĩnjĩra nĩ nyendire kũmenya ũhoro wa Theophilus Kawangware. Na Rachel wakuria nĩ atindaga agĩtwĩrĩra mũrango sokoni, mũrango ya sokoni, umĩre hau, ũrore nyũmba ĩ hau na ũingĩre. Kĩu nĩkĩo kĩarehire mũthuri wakwa. Na niĩ agĩkĩnjĩra, na niĩ ngĩmenya ũ. Akĩthiĩ Sunday ĩno ĩngĩ, na niĩ ngĩthamba, na niĩ ngĩoya kabagi gakwa. Agĩthiĩ na matatũ, na niĩ ngĩmuma thutha na matatũ. Anyonire Kawangware, Kawangware. Ekuo ndarĩ kuo. Ndiathiaga kũmũtuĩria atĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ kana ũrĩa ũngĩ. No nĩ ndacokeirie Ngai ngatho mũno nĩ tondũ nĩ amũhe kĩgongona ethurĩra na ngoro yake. Na oya jukumu gwitũ nĩ kũnene ũgĩgakinya Kawangware, athiĩ a connect na athiĩ na kwenda gwake. Athiĩ kwĩ mũtungatĩri ũrĩa ngoro yake ĩtũraga ĩrirĩirie, na ndamuonete na maitho no nĩ akĩmuonire kũu. Niĩ na niĩ ndathiĩ ngĩturanĩra na ngĩgĩcoka ngĩkorwo ndirahota kuma mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Aha, rĩu koguo korwo nĩ ndamũ discourage-ire, korwo nĩ ndamũririe wagĩra kĩ kũu guothe, korwo nĩ ndamwĩrire ciũria, ũmũthĩ nĩ kwĩrira ingĩriraga na ngaremwo nginya nĩ gũka ona kũ join kĩgongona kĩrĩa arĩ wakĩo. Koguo kanua ũmenyagĩrĩre ndũkana discourage mũndũ. Na nĩ ndamwĩra niĩ korwo nĩ ndamũ discourage-ire, korwo nĩ ndamwĩrire ti kũu wagĩrĩire gũthiĩ, ingĩconokaga ũmũthĩ, ingĩikaraga rungu wa mũgeka tondũ no angĩgĩthiaga. Amen? Amen. Aha, the attitude, your attitude. Attitude yaku, it's a must. It's supposed to reflect Christ. Philippians 2:3-5. Na that attitude niwe tũmaga rĩngĩ tũkagĩa na mwĩtĩo kĩgongona-inĩ na tũkenda kuonekana. You do things out of selfish ambition. Ũkaina no ti Ngai ũrenda kũinĩra. Na sorry praise team, oi ndiramũhũthĩra na ũru, I'm just using it an example tondũ mũtikũngua. Ũkaina no ti Ngai ũrainĩra na ti Ngai ũrenda igue rũgoco rwaku, nĩ ithuĩ ũrenda tũkuone ũkĩina, na nĩ ithuĩ ũrenda tũmenye no ũine. That is selfish ambition, kwĩyenda. Inĩra Ngai. Your attitude must reflect Christ. Atĩ ũkĩina mũndũ akoinaga akonaga mũtumia mũhonoku, mũtumia ũronekanĩra Ngai. Na ũkĩina ũguo ũkorwo na humility, korwo wĩ nyiha. Na wona wanyiha nĩ ũrĩonaga andũ arĩa angĩ me bata gũgũkĩra. It doesn't matter status ciaku nĩ irĩkũ. No ũkorwo wĩ mũthomu tondũ atumia nĩ kũrĩ athomu mũno. No ũkorwo wĩna indo nyingĩ mũno tondũ atumia nĩ kũrĩ me indo nyingĩ mũno. No Ũngĩririkana mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie, ona kana ndarĩ na kĩratũ ta gĩaku, ona kana ndarĩ na burana ta yaku, ona kana ndangĩhota gũthondeka njuĩrĩ, your hairstyle, consider that person better gũgũkĩra. Hingo ciothe waingĩra warora atumia arĩa maikarĩte kĩgongona-inĩ, monage marĩ a bata gũgũkĩra. Your attitude must be that, monage marĩ a bata gũgũkĩra. Na watua kũmarĩria ũkamarĩria ũnyihĩte. Wainũka gwaku ikara ũrĩa ũikaraga, thiĩ ũrĩa ũthiaga, rĩa kĩrĩa ũrĩaga. No wona wakinya gũkũ, tafadhali tafadhali, na nginya ona nja ũgĩthiĩ, be humble. Tiga kuona andũ acio angĩ marĩ anene kana marĩ a bata, matarĩ a bata, nĩ a bata. Na ũngĩmona marĩ a bata, ũgũkorwo na wendo mũnene mũno kũrĩ o, o gwata kũrĩ wĩra wa Ngai. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ũtungata wa Ngai, service to God. Service to God. Gũtirĩ privilege nene, gũtirĩ privilege nene ta gũtungata Ngai. Gũtirĩ ũndũ mũnene ta kũheo kanya ũinithie kana ũine. Gũtirĩ ũndũ mũnene ta kũheo kanya, I'm humbled, kũheo kanya ũrũgame warie cia Ngai na ndũkarie ciaku. That's the highest privilege ũngĩhota kũheo. Ti mbeca, ti indo ingĩ, but service to God, serving God ona kaũndũ karĩa kanini mũno. Kũruga cai kĩgongona-inĩ, that is service, bandĩ ĩyo. Gũka gũikara thĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, that is service. Na ndũkagĩe na ũthayo, na ndũkerorere arĩa angĩ magĩka, tondũ onawe nĩ ũgwĩka. But service to God is the highest sacrifice ũngĩkorwo ũrutĩire Ngai. Na wagĩrĩire gwĩkaga ũrĩa Ngai arakwĩra wĩke, kwĩheana biũ, wĩheane biũ wĩra-inĩ wa Ngai, regardless of ũrĩinũka kũ, regardless ya ũkire na ngari ĩrĩkũ, regardless ya ũikaraga estate ĩrĩkũ, submit to God. Na warĩkia gwĩka ũguo, ũririkane wĩra wa Ngai ti mathogothanio. Wĩra wa Ngai must be done diligently. No mũhaka ũrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, ũrĩa ũrutagwo. Werwo kĩgongona kĩa Theophilus gwĩkagwo ũũ, tiga kuga kũrĩa warĩ kana kũrĩa kũngĩ gwĩkagwo ũũ. Weruta ũrĩa ũrerwo. Follow the instructions of your seniors. Arĩa maragũtongoria mahe kanya na ũnyihe magũtongorie, ũreke ũrĩa mabangĩte wĩra ũcio wa Ngai maũrute. Tondũ ona warega kũũruta, nyũngũ ya Ngai ndĩrĩaga mũteng'ũri. Ona ũngĩaga kũruta, Ngai ekũrehe mũndũ ũngĩ hau hau. Kĩu gĩtĩ ũikarĩire, rũciũ gĩtigaikara tũhũ. Thaa ici nocio gĩgũikara tũhũ tondũ nĩ ũgĩikarĩire na ndũrenda kũruta. But rũciũ Ngai akaruta mũndũ o kũrĩa akaruta, amũrehe kĩgongona-inĩ atungate. And who knows, atungate wega gũgũkĩra kũringana na ũrĩa ũgũgĩkorwo ũkĩona. Koguo wĩheane biũ wĩra-inĩ wa Ngai, na wĩtĩkĩre atĩ ihinda rĩrĩ ũhetwo nĩ Ngai norĩo tu ũraruta wĩra, tondũ thutha ũyũ gũtirĩ mũndũ ũĩ ũrĩa kũngĩthiĩ thutha-inĩ. Na nĩ wega tũrerirwo nĩ Reverend mam atĩ kũrĩa igũrũ tũgatongorio mawega maku makume. Aroigire ciugo icio ira, mawega maku nĩ magakuma thutha na maũru maku no magakuma thutha. Ũtarĩ ũrakinya hau, ũkamba ũgerere mbĩrĩra-inĩ. Na kũu mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ ũtungata wĩkuo. Na mũini wa rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ, na mũnjĩtĩkĩrie, ruta wĩra na kĩyo ũgocithie Mwathani, tondũ twakinya mbĩrĩra-inĩ. Gũtirĩ wĩra wĩkuo, gũtirĩ na rĩciria, gũtirĩ ũmenyi kana ũũgĩ. Tathiĩ he thigiriri we kĩgũta gĩkĩ, wone no kanyamũ kanini. Na nĩkeigagĩra mũthithũ karĩ o muoyo, mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra. Kĩyo kĩngiuma nakũ Rĩciria rĩngiuma kũ, ũmenyi na ũgĩ inakũ. Jesu nĩ aheanaga hĩndĩ ĩrĩa twĩ muoyo, mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra. Hoya Mwathani ũmũthĩ nĩgetha kũguũrĩrie kana wĩna kĩo wĩra-inĩ, kana wĩna rĩciria, ũmenyi ona ũgĩ, mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra. Jesu nĩ aheanaga kĩo wĩra-inĩ wake, Jesu aheanaga meciria, Jesu nĩ aheanaga ũmenyi ona ũgĩ, mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra. Jesu acoka rĩngĩ, kĩrĩa ũigĩte ngoro nĩkĩo gĩgagũtongoria. Kĩo wĩra-inĩ wake, meciria ũmenyi ũgĩ, mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra. Koguo ũgĩtungata, ũtungate ũkĩmenyaga atĩ ihinda nĩ rĩrĩ ũhetwo nĩgetha ũrute. Wona wathonga gũtirĩ wĩra ũgũthiĩ gũtura, ngo nĩ degree ũkũmĩtwara oro kũu. Ndarĩkia kuga ũguo, ithaa nĩ ithiru, ndagĩka nyinyi tu, twĩcirie ũhoro wa the woman of faith. Ndagĩka nyinyi nyinyi mũno. Ira nĩ tũrathomire ũhoro wa atumia erĩ, Tabitha and Rahab. Na Pastor Margaret aratũria atĩ we kwao Nakuru andũ mangiuga we nĩwe ũyũ. Niĩ na nĩ ndĩreyũria gwitũ nao andũ mangiuga what is there that I do, kana ũtungata ũrĩa ingĩkorwo no ũtũme andũ mangwete. Onawe ndĩrenda wĩyũrie. Tabitha akĩrwo nĩ mũtumia watungataga na agatumĩra atumia a ndigwa maburana, na rĩrĩa akuire makĩrĩra. Rahab nake akĩrwo arĩ mũmaraya. Acio nĩ andũ erĩ matiganĩte. But who is this woman of faith? Mũtumia ũcio wa wĩtĩkio nũ? We wĩ ũmwe wao. Are you a woman of faith? Am I a woman of faith? Mũtumia ũcio akoragwo hingo ciothe akĩmenyerera wĩtĩkio wake. She's a woman who always guard her faith. Na ndaikaraga o harĩa oimĩrĩire, nĩ akũraga na agacaria njĩra cia gũkũra, na agakũra ena wega wa Ngai. She grows in grace of God. Na spiritual growth yake no nginya ĩngĩonekana. Ndũngiuga nĩ ũrakũra na nginya ndũracenjia, o ũrĩa wokire noguo ũkĩrĩ. Toguo ndĩroiga ndĩ mwana na nĩ ngũthiĩ ngĩkũraga. I'm not now in grade 1, I'm still progressing. Koguo no mũhaka ũthiĩ ũkĩonekaga gũkũra gwaku, ona ũterĩte andũ makorwo makĩona nĩ ũrakũra as a woman of faith. And to grow in faith, you must also strictly do away with hearsay. Ndeto cia kũigua, ndũngĩkũra kĩroho ũngĩkorwo wetagĩrĩra ndeto ũgataha, na o hĩndĩ ĩyo ũrataha ndeto icio cia kũigua, noguo rĩreherwo cia maheni na meciria maku mathũke, and you be corrupted, na wĩtĩkio waku ũcoke thĩ handũ hanene mũno. Koguo wĩmenyerere ndeto icio cia kũreherwo cia kũigua as a woman of faith. Na you must always read the Bible na ũmenye ũrĩa Ngai endaga. Ũngĩikara ũtarĩ wa mĩhingũra, maandĩko matigũcenjia, no we nĩ ũgũcenjia tondũ ũgũcoka na thutha. Maandĩko megũikara hau magwetereirie ũkamathoma. Koguo nĩgetha ũkũre na ũkũre kĩroho, menyera atĩ nĩ ũrĩthomaga Bibilia ĩyo, na wakati ũkamĩciria na ũgeciria kiugo kĩu wathoma, na mũno makĩria nĩgetha ũhote gũkũra. As you develop faith, o ũguo ũrathiĩ ũgĩkũraga, ona nja ya Bibilia, do research. Thoma mabuku mangĩ nĩgetha ũgerie gũcaria kiugo kĩu ũrenda rĩ, Kiugo kĩu ũrenda gũthoma, toguo tũrerwo ũhoro wa biacara rĩ, to Bibilia-inĩ ũgũkora ũhoro wa arĩa manaruta biacara, no nĩ ũgũthiĩ ũkeyũria ingĩmĩona atĩa. Thikũ ici Ngai nĩ aratũteithia na technology, koguo nĩ ũgũthoma, research for yourself, na ũtigage gũkorwo handũ hothe na mũndũ o wothe. Does that make sense? Don't be everywhere, don't be anywhere or everywhere with everybody. Yeah? Ũmenye itindo iria ũrĩthiaga na mũrathiĩ nao, na ndũgakorwo itindo-inĩ ciothe. Caria ũndũ mwega wa gwĩka, na hĩndĩ ĩyo ũreka ũguo, choose friends. Ira nĩ tũrerirwo nĩ Pastor Gladys atĩ arata nĩ marĩ ruo gũte. No ũngĩona ndũrĩ warĩria mũrata mĩeri na mĩaka ne thimũ-inĩ yaku, thengia space ĩyo wĩkĩre mũndũ ũngĩ, mũndũ ũtara add any value harĩ mũtũrĩre waku. Tigana nake, tigana nake na ũmũthengie, na hau wamũthengia, Ngai nĩ egũkũhe mũrata ũngĩ ũrĩa ũkũhota gũkũra nake na ũrĩa ũkũhota gũgũtongoria ũmenye ndeto cia Ngai na ũtuĩrie mũndũ mũngĩteithania na ũrĩa ũkona muoyo na ũrĩa ũngĩhota gũikara wĩ mũtumia wĩkindĩrĩte, wĩ mũtumia wĩmenyerete. Defend your faith, defend your faith. Ngai angĩkorwo nĩ ũmũhoyaga ngari na ndarĩ arakũhe, ndahũthĩra ngari, ndũkae gwĩciria nĩ kũrega aregete gũkũhe. Maybe ndũrĩ ũragimara ũndũ angĩkũhe ngari ĩyo. No gũkorwo hihi arona angĩkũhe ngari ĩyo ona nĩ ĩgũkũraga wage kũmũtungata. Koguo kĩrĩa wona Ngai ndakũhete, ti kũriganĩrwo ariganĩirwo atĩ ndakũhete, nĩ ihinda rĩa gũkũhe rĩtakinyĩte. And maybe we nĩwe ũndirĩte ihinda rĩu, tondũ gũkorwo rĩngĩ ona ndũngĩkĩhota kũmanage. Mwana aciarwo ta kana ke harĩa ndĩraikarĩte nako ira, ndĩraka admire, nĩ nyendete twana tũtungu. Ndaka admire, nĩ ndĩroririe mamu wao karĩaga kĩ, na aranjĩra, akĩnjĩra ndĩrona mwana ũcio rĩ ena mĩeri 10, I think 10 or 11. Mwana ũcio ndangĩheo gĩtheri, no ti atĩ ti kuga ndakarĩa gĩtheri, ihinda rĩake rĩa kũrĩa gĩtheri nĩ rĩgũki, no thaa ici tondũ nĩ mwana ndangĩheo gĩtheri. Ihinda rĩrĩ ekũheo irio ngime, no nĩ egũcoka onetie irio ngime agakunywo akerwo rĩa gĩtheri tondũ nĩkĩo kĩhagĩrirwo. Koguo wĩ mwana thĩinĩ wa kĩroho ũtarĩ ũragimara, ona mam Reverend Rachel kwĩ maũndũ atangĩkwĩra, tondũ nĩ arona ona akwĩra rĩu mau ona nĩ megũtũma ũranwo na Ngai haraihu. No ti atĩ ndagakwĩra, no agakwĩra no wambe ũgimagima ũgimagimare. Mũtumia twĩragwo tũikare na maĩ hakuhĩ, nĩgetha waigua to kũruta kiugo gĩtarĩ kĩega, ũgakunda ma ũgakunda maĩ, ũgakunda maĩ. Waigua to gũtahĩka kiugo kĩu, ũgakĩmeria. Maita maingĩ nĩ tũremagwo tondũ tũkoragwo maita maingĩ tũtongoretio nĩ kũrakara, na rĩngĩ kĩrĩa kĩrakũrakaria ũrarakario nĩ kĩndũ hatarĩ, tondũ rĩngĩ nĩ ndeto ũreheirwo kana wecirĩria. Hũthĩre o rĩngĩ example ya Mr. Matheri. Korwo anjĩrire athiaga Kawangware, ndĩcirie athiaga gũcaria atumia Kawangware, thiĩ ngore ndarĩ, for any reason ngore mũthenya ũcio wa Sunday ndanathiĩ kĩgongona gĩa Theophilus, ũreciria tũngĩeranire atĩa inũka? Tũtingĩeranire wega. Koguo ũtanoiga ũndũ, ambaga ũgatuĩria kiugo kĩu ũrenda kũruta kanua. Nĩ tũkugĩte wĩra wa Ngai nĩ ũrĩ standards. Ngai ndarutagĩrwo wĩra mathogothanio, Ngai arutagĩrwo wĩra na mũbango. Na ũngĩona ndũkũhota kũruta na mũbango ũrĩa mũbange, nĩ ũrĩa Ngai ahotete kũhe mũbango ũcio, kaa kando, wacha kazi ifanywe. Wona wĩra warutwo, nĩ ũgũcoka wĩtwo wĩrwo rĩu haha naho nĩho ũĩ, rĩu rutĩra haha. Ngai nĩ ũrĩ mũbango, na mũbango nĩ atĩ Pastor Monica, she's the one in charge. Akorwo wĩ mũthomu kũmũkĩra, ũkorwo wĩikarĩte wega kũmũkĩra, ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ we nĩwe wĩna mũbango wa wĩra ũcio, na nĩwe mwĩhokere wĩra ũcio, na ndwagĩrĩire gũka kũgeria kũmũnyihĩria kana kũmũthũkia ngoro. So let us give God's work the standard it deserves, na twĩtĩkĩre tũtongorio, na twĩtĩkĩre tũrute wĩra wa Ngai ũrĩa wagĩrĩire kũrutwo. Waheo ha kũruta, ruta. Waigua ndũhota, ũkamwĩra haha ndingĩhota, no hana hangĩ no hote. No ndũkahane we nĩwe ona nginya ũgũkĩhota gũtuĩka Pastor Monica. You will not be. Ndũgũtuĩka. No ũngĩtungata, who knows? No wĩgere, no wĩhokerwo hihi kĩgongona kĩngĩ in future wakineneha. But for now, rekei ndungata iria iratũtungata itũtungate ũrĩa Ngai egũkorwo amatongoretie, na ũrĩa our seniors megũkorwo moigĩte wĩra ũcio ũrutĩke. Amen. Na rĩu tũngĩkinya hau gũtirĩ mũndũ ndikaigua gũkĩrwo Pastor Monica nĩ ainamire, Pastor Monica nĩ arakarire, Pastor Monica nĩ orirwo nĩ hinya, and including any other pastor, Betty and the others maratũtungata. Rekei twĩtĩkĩre gũtungatwo. Na athumia nĩ athuri nĩ hinya mũno ũkĩigua makĩarĩrĩra ndungata, no ithuĩ ndĩmatongoretie wa matheri. Mũtumia wa wĩtĩkio agĩrĩire kũrutia ũtungata wake mũciĩ. Mũciĩ tiga kwenda gwĩkagĩrwo maũndũ, tiga kwĩhokaga mũirĩtu wa wĩra, tiga kwĩhokaga ciana ciaku atĩ ũikare thĩ na thimũ wanjĩrĩrie kuona vipindi, ũtinde ũgĩtũma ciana, ũtinde ũgĩtũma mũirĩtu, na rĩngĩ mũirĩtu ũcio atinda anogete, no rĩu we nawe wakinya ona ndũrĩ ũndũ ũngĩenda gwĩka. As much as wĩ mũnogu kũu nĩ gwaku. Let your family enjoy and feel your presence. Na family yaku nĩ your spouse arĩa menao, na ciana citũ arĩa twĩ nacio, na those close to us, the family. Reke mamenye nĩ ũkoragwo kuo, reke makenere we gũkorwo kuo. Na maũndũ ma nyũmba yaku na family yaku, keep private. Tiga kũrutaga ndeto cia mũthuri waku haha ũgacitwarĩra nyina wa Kamau, ũgacitwarĩra nyina wa Wanjikũ. Tiga gũthiaga kũhoya cai na ndeto cia mũthuri waku. In fact, we nĩwe wathurire mũthuri thamburi ĩyo, we nĩwe wathurire. Koguo ngoro nĩ athũkĩte, athũkĩte mwĩnake. Ongorwo nĩ agĩrĩte, agĩrĩte mwĩnake. Na mũtumia wa wĩtĩkio agũaga maru-inĩ. It doesn't matter for how long, no Ngai nĩ egũgũthondekera. No tiga kwaria ndeto cia mũthuri waku, your spouse, kana mwana ũrĩa mũkũrũ ũkaragĩrĩra na ciana iria ingĩ. Keep your family affairs private. Ciana ciaku ndũkarie ndeto cia baba wao, ona angĩkorwo kagagĩkurumaga, ũcio nĩwe ithe, na ndũkarie ndeto ciake. Ndũkamwĩre ndarĩ hakiri, tondũ nĩ arĩ. Ona in fact nĩ megũkũria ithe towe wa mũthurire ũcio ũtarĩ hakiri. Ongorwo ndarĩ hakiri, ciũrĩte mwĩnake. Ongorwo nĩ agĩte hakiri, acigĩte mwĩnake. Koguo menyererai atumia kwaragia na ciana atĩ nĩgetha ũgĩe na favor nene gũkĩra mũthuri ũcio, atĩ nĩgetha ciana iria ima wĩra ngaragĩrĩra Mr. Matheri na Nduta, nĩgetha atĩ Nduta athiĩ na hau akandehera gakuo, nĩgetha Nduta athiĩ wĩra akandehera karatũ. Ithe wao should not be discussed. In fact, Nduta ona ndagĩrĩire kũmenya maũndũ ma ithe tiga marĩa arona, tondũ niĩ nĩ niĩ njũĩ ithe makĩria ma harĩa mamuonaga. Amen. Koguo tũtigacoke kwaria na ciana citũ, na nĩ twaragia na nĩ twarĩtie, ti wĩ thoguo ona ndarĩ hakiri. And in fact mwana ũcio agakũra akĩmenyaga ithe ndakĩrĩ hakiri. Kuma ũmũthĩ ongorwo wanoigwo ũguo, ũthiĩ wĩre mwana ũcio, dadi nĩ agĩire hakiri, mwega, he is the best dad. Na ũmenye nĩ ũkaririkania ciugo icio nĩ ciana icio ciagimara na ciagĩa na mĩciĩ yao. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mũtumia ũyũ, be careful on what you delegate. Ti mawĩra mothe maheagwo airĩtu a wĩra, ti mawĩra mothe maheagwo ciana ciaku, ti mawĩra mothe maheagwo arata aku. Know what to delegate. Thura kĩrĩa ũkwenda gũteithio, tondũ ta gũthambia bedroom, surely angĩkorwo nĩ ũneanaga duster na ndoo ũthambĩrio gwaku na thĩiniĩ, kana ongorwo gũtirĩ thimiti ũhatĩrwo na thĩiniĩ nĩ mũirĩtu wa wĩra, tafadhali cenjia, wĩthambĩrie na thĩiniĩ, wĩthondekere ũrĩrĩ ara, tiga gweterera nginya ona mũthuri arie. Njiguaga gũkĩrwo athuri nĩ atĩ ũrĩa woima mbere nĩwe waraga, ũrĩa woima thutha nĩwe waraga. Take it as your responsibility. Tandika hiyo kitanda. By the way, we nĩ ũrabatara gĩtanda kĩu more than him. Koguo thondeka gĩtanda kĩu, tondũ ona rĩngĩ nĩ ũgũgĩcoka toro mũthenya na ũkome, na rĩngĩ we nĩ agĩthire wĩra. Tafadhali thondeka. No gũkorwo tũngĩingĩra tũnyũmba thaa ici tweya gũkorwo angĩ nĩ ũndũ semina ĩkwanjagĩrĩria gatene ũmũthĩ, Reverend nĩ aroigire ũguo, gũtigire kwa gũthwo mateke na kwaga kwarwo kũrĩ arwo hwaĩ-inĩ andũ magĩkoma. Tafadhali mũtumia wa wĩtĩkio, mũtumia mũhonoku, mũtumia wendete Ngai, araga ũrĩrĩ waku na tũũndũ tũu tũngĩ personal. Ũrĩa ũngĩ, na haha ngwĩra arĩa mena spouse, tondũ ndĩ nake, na arĩa matarĩ Ngai no arĩtũrathima. Serve mũthuri waku. Give your husband personal service. Mũhe irio, mũrugĩre, mwende, mũikarie, etc. No tigaga gũikaraga thĩ, irio ikarugwo nĩ mũirĩtu, na rĩngĩ nĩ mũirĩtu ũrumire, nĩ mũirĩtu warĩirie ũru, wacoka weterera oke akũrugĩre mũthuri irio, kana onawe ũtuĩke no ũgũkĩrĩra ho. Saa zingine thiaga riko nawe ũkamenya nyenje kana nĩ gũtũraga, kana thaburia nĩ ikumuthagwo, onawe ũgakumutha. Thambia kĩoro kana ũhate kĩoro, ngorwo nĩ gĩa kũhata, hata na wĩitĩre kamũhu, gĩgũkorwo kĩ equally good kĩahatwo na gĩaitwo kamũhu. Noguo nĩguo twatũire twĩkaga mũciĩ, wahata waita kamũhu, kĩoro kĩu nĩ gĩtheru na nĩ kĩega. Ongorwo nĩ gĩa gũthambio, thambia. Tiga gũtinda ũkiuga ũthambĩrio kĩoro, thambia. Nĩ njigua Reverend akiuga ekĩraga tũ gloves akumutha na kũu thĩiniĩ. Ũcio nĩ Reverend na nĩwe maitũ witũ. If she can do that, why not us? Rekei tũnyihage twakinya nyũmba-inĩ citũ na tũkaruta mawĩra marĩa matũkonie, tondũ tũrĩ atumia honoku, tũrĩ atumia a wĩtĩkio. Wa kerĩ, rekei tũgĩe mũtugo. Rekei tũgĩe mũtugo. Ndinoiga tũtirĩ mũtugo, nĩ tũrĩ mũtugo, but let us be disciplined. I want to use it in this content. Wona ndacera kwa Pastor Monica, andiga sitting room, athi kũndugĩra gacai. O hau andiga reke angore ho. Reke ndige kũhingũra mũrango ndore makomaga gĩtanda kĩrĩkũ. Tondũ ona ndamenya nĩ gĩa 3x4, so what? Nĩ ngũmagũrĩra. No gũka ngũka kwanjĩrĩria kũmwĩra, ona muona Pastor Monica, ai, ekaga. Tiga gũthiũrũrũka nyũmba yene ũgĩcenjagia TV. Tiga kuoya thimũ yene o scroll. Tigana nayo. Ikara harĩa ũtigirwo na ndũkende kũmenya nyũmba ciene na kũu thĩinĩ gũikaraga atĩa. Na nĩ tũrĩ kamũtugo kau ga kũpip na kũrora bedroom cia atumia arĩa angĩ ũrĩa ihana. Tafadhali, let us change. Twĩragwo nĩ Reverend Rachel, rĩrĩa tũtoĩ tũtioragio. No ũmũthĩ tondũ nĩ twamenya, rekei tũtige maũndũ macio. Lastly, tondũ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia, lastly, gĩaga na capacity ya kugaga ĩĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũrenda, no kũiga ca kũrĩ maũndũ marĩa ũtekwenda. Tiga gwĩtĩkĩra gũtindĩkĩrĩrio maũndũ ũtekwenda. Uga ĩĩ, na woiga ĩĩ no wĩre mũndũ ndetĩkĩra ũndũ ũyũ, as much as we ndũrawenda kana ndarega ũndũ ũyũ, tondũ nĩ ndona ndiragocithia Ngai hĩndĩ ĩrĩa ndĩreka ũndũ ũyũ. Koguo you have the capacity to say yes, and you have the same capacity to say no. Na wĩ mũtumia wa kĩroho, wĩ mũtumia mũhonoku, wĩ mũtumia wĩyendete, wĩ mũtumia mũtheru, tondũ nĩ tugire ũguo, wĩtĩkĩre atĩ nĩ ũrĩheaga we mwenyewe kanya ga kwenda na kũrega. Mwisho mwisho mwisho, gũkũra kĩroho, growing in faith is not instant. Ti hau hau, it's a process. Ti ũmũthĩ tu, nĩ gũthoma na gũthomithio na gũcokererwo na gwĩcarĩria na kwenda ũhoro wa Ngai, hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkũra. Mũtitũ gũkoragwo na mĩtĩ mĩingĩ, ta harĩa Pastor Monica ainĩire rwĩmbo rwake, the one she's dressed in red. Ũngĩrora thutha wake wonaga mĩtĩ mĩthaka mũno, mĩtĩ mĩingĩ, mĩtĩ mĩnene. Ihinda rĩmwe mĩtĩ ĩyo wonaga mĩnene twarĩ tũmĩtĩ tũnini kana tũ bushes tũnini tu, no nĩ twanjĩrĩirie na gũkũra twĩ mbegũ nĩgetha tũtuĩke tũnini, tũnenehe, tũtuĩke manene. Ona ithuĩ tũrutagia gũtuĩka mbegũ, tũkanenaneneha, tũgacoka tũkaneneha biũ thĩinĩ wa kĩroho. Mũtĩ ũmwe ndũngĩtwo mũtitũ. Niĩ ndĩ wiki ndingĩtwo Theophilus, no tũrĩ ithuothe nĩ tũgwĩtwo kĩgongona gĩa Theophilus. Koguo mũtĩ ũmwe ti mũtitũ, no mĩtĩ mĩingĩ nĩ mũtitũ. And it takes time mũtĩ ũcio gũkũra. Na mũtĩ ũcio nĩgetha ũkũre ũkoragwo ũgereire mathĩna-inĩ maingĩ mũno. Ũkoragwo ũgereire thĩna wa kũgerwo ithanwa, kwĩ mũndũ wa gũcina mĩtĩ mahiga makara ũkire, aũthukia, aũtiga, kũrĩ ũngĩ nake ũkire na ndawa, aita. Ũkoragwo ũgereire mathĩna maingĩ mũno. Ona ithuĩ tũgĩkũra kĩroho, tũkoragwo tũgereire mathĩna-inĩ maingĩ, no mũico-inĩ tũgatombora, tũgatomboa na tũgakorwo tũrĩ andũ agima kĩroho-inĩ. It takes time. Tiga gũka wĩcirie atĩ no ũkinye level ĩrĩa Reverend Rachel akinyĩte harĩ mwaka ũmwe kana ĩrĩ. Atwĩraga arutirie kairĩtu kanini mũno. And here she is. No aramathia Ngai nginya ũmũthĩ, tondũ ndarĩ arakinyanĩra. Ithuĩ na ithuĩ tuoka nĩ tũtige kwenda atĩ hau hau nĩ twatuĩka kĩna. Let us be those seeds in the forest that one day will be big trees. Na maisha me cama nĩ mahũthagĩra kahinda. Maisha me cama nĩ mahũthagĩra kahinda. Magĩgatuĩka magĩe cama nĩ ũgũkorwo ũgereire kahinda karaihu. Mwathani agocwo. Ndona ta ndakĩria ndagĩka. Nacio ndeto icio ingĩ Pastor Monica arenda twarie rĩ, ndeto tũkĩarie ihinda rĩngĩ na tũcibangĩre, ithe tiguo, nĩgetha ndigakĩarie mũno, nyanjĩrĩrie kwaria ndeto ciakwa. Bwana asifiwe. Otherwise nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. I can't regret, I've grown, nĩ ndeithĩkĩte, nĩ nyũrũrũkĩirie ũteithio ũrĩa ndeithĩkĩte naguo to some of my friends. Angĩ nĩ mokaga mũno Theophilus monthly prayers. Some of my neighbors have benefited. My family ithuothe gũtirĩ mũtige na thutha. Individually we pour maũndũ marĩa mothe tũkũbatara tũteithio nĩ ndungata cia Ngai, Reverend Rachel na Bishop, na nĩ mekĩte ũguo, including my extended family. My mother-in-law is wonderful and ateithĩkĩirio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe. I love you people. Rekei tũtungate Ngai, na wona twatungata Ngai tũtikerira. And let us not discourage those who are serving or even those who are our seniors. Bwana asifiwe. Amen. Wow, Mwathani agocwo. Wĩ mũrathime. Wathoma kĩ na kĩ? Wathoma kĩ na kĩ? Ti maũndũ maingĩ. Ndenda andũ atano marũgame manjĩre. Andũ haha haha na haha na haha. Icio nĩ rũinya. Manjĩre mũndũ ũmwe mbere, ũngĩ thutha, ũmwe mbere, ũmwe ũguo. Kezie rũgama ũnyite microphone. Ndenda mũnjĩre nĩkĩ mũndũ athoma. Bwana atukuzwe. Kana ũgwetereire kĩ? Bwana atukuzwe. Nĩkĩ wathoma? Nĩ aigana mathoma ũndũ meha? Guoko igũrũ. Aya, rũgama. Praise God. Amen. Ndathoma ũhoro wa discipline. Thank you. Praise God. Kwa majina naitwa Priska Wairimu. Nĩndamenya atĩ nĩ batiĩ gũkorwo ndĩ ũ harĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Amen. Mũndũ ũngĩ. Mwathani agocwo. Amen. Na nĩ ndamenya ũhoro wa kũrĩania. Oi. Hau mũno. Kwanza kime ya mutura. Bwana asifiwe. Amen. Nimesoma kwamba woman of faith does not entertain hearsay. Wow. Ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe. Nĩ ndathoma ũhoro wa responsibility ti atĩ nginya irio mũirĩtu wa wĩra no nginya aruge akarehera mũthuri waku irio hau. Nĩ nginya no nginya tũgakorwo na responsibility atĩ uka make sure mũthuri waku nĩwe wamũtwarĩra irio kũhũra nginya bathi. So ladies, women of faith, let us have responsible in our family, and thank you. God bless you. Amen. Ũndũ ũngĩ. Mwathani agocwo. Ndathoma ũhoro wa kwĩnyihia. Amen. Praise God. Amen. Hama rĩtwa njĩtagwo Ann Waithera. Ndathoma ũhoro wa mũcene wa kanua. Tũtige mũcene na nĩ ndekanio nani. Nĩ kwĩitũrũra, reke tumbũre. Praise God. Amen. I've learned a woman of God should have standard. Let be your yes be yes and your no be no. Wow. Nĩ kwĩitũrũra. Harĩa hagũtheca mũno uga. Mwathani agocwo. Amen. I'm Pastor Josephine. Nĩ ndathoma ũhoro wa kwaragia maũndũ marĩa mararingana na occasion ĩrĩa harĩa ndĩ. Wow. Praise God. Amen. Nimesoma about emotion. Na mimi nimeguzwa kwangu. Naomba Mungu tu mikono. I'm like Pastor Monica. Hau nĩ haitũ. Wala tukuzwe. Antu gũcenjia. Bwana asifiwe. Amen. Na niĩ ndathoma ũhoro wa kwenda Ngai mũno makĩria gũkĩra maũndũ marĩa twĩriragĩria gũkũ thĩ. Amen. Mwena ũyũ nĩ mwakira mũno, mwena ũyũ kaĩ mũtauma kuo. Mwathani agocwo. Amen. Ndathoma igũrũ rĩa gũtĩa arĩa marĩ igũrũ rĩakwa na command about my tongue whatever I say. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nĩndakena nĩ gũthoma ũhoro wa the benefits of keeping God's words. Amen. Thank you, Maitu. Bwana asifiwe. Amen. Na ndathoma ku keep private family issues, una keep private, not to tell everybody. Ukiona ũguo nĩ ũraragia mũno. Bwana asifiwe. Amen. Kwanza napenda kumshukuru Mungu, semina hii kwangu imekuwa ya baraka. Nimejifundisha nisijione wa dhamana, nimheshimu dada mwenzangu hata kama anafananaje vile amevaa, nimuone kwanza wa dhamana kabla sijajiona wa dhamana. Mbarikiwe. Amen. Wow, muma kirathi. Nĩ ndathoma atĩ mwĩrĩ wakwa nĩ kĩgongona. Ndĩũmenyerere kwa njĩra ciothe. Kaĩ ũraũheaga mĩtura? Praise God. Amen. Ndathoma ũhoro wa kweheria arata arĩa matarĩ kĩguni mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ĩ, kaĩ ũrarĩ nao? Meho. Haya, mũndũ ũngĩ. Tũtikahingĩre mũndũ. Mwathani agocwo. Amen. Hamarĩtwa njĩtagwo Miriam Mũmbi. Ndathoma ũhoro wa kũheaga ndungata cia Ngai gĩtĩo na tũtikamairage nĩgetha na ithuĩ Ngai atuĩke wa gũtũrathima na gũtwambatia ona ithuĩ tũthiĩ tũmaumĩte thutha. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Njeri ama wa Kiambu. Nimesoma ya kwamba before ni niseme kitu na think kwanza. Bwana asifiwe. Na nikasoma ya kwamba yani unasema yenye inastahili useme yes, unasema na ile tagiriro ndio kuwa hii kanisa. Kila kitu nilikuwa nasema eh. Lakini sasa nimejua kutofautanisha ati kuna yenye nastahili kusema ndio na kuna yenye nastahili kusema hapana. Amen. Praise God. Njĩtagwo Naomi. Nĩ ndathoma he itindo tagĩrĩire gũthiĩ, koguo to gĩtindo gĩothe ũngĩthiĩ. God bless you. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Na niĩ nĩ ndathoma angĩkorwo nĩ ũrenda gũkũra wĩtĩkio-inĩ no nginya ũthome Bible. Ndũrathomaga. Bwana tukuzwe. Aya, ĩ aca witũ harĩa thutha he ũndũ athoma. Tũigue aca witũ kana he ũndũ atho. Ũrai aca witũ makobi. Amen. Mwathani agocwo. Hakwa nĩ nderuta na ũndũ ũrĩa nderuta nĩ wĩra ũrĩa batiĩ kũ delegate thĩinĩ wa mũciĩ na ndathoma atĩ nderwo bedroom yakwa ndĩbatiĩ gũkorwo ngĩra mũirĩtu thiĩ ũthambie. Hau nĩ ndaigua. Amen. Ngai akũrathime Mrs. Matheri. Amen. Bwana atukuzwe. Nĩ twathoma maũndũ macio mothe na nĩ mega mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa ahutirie ũhoro wa atĩ ũkarĩa abu mũkariganĩrwo ciana hau mũno. Heigo twanyitanire na aca ũrĩa wakwa tũkĩrora tũtiĩre tũtiĩrĩga kũrĩa twarĩhaga gũkũ angĩnjĩra na nĩ tũcĩbire mũno my sister nĩkĩ ndũnitiriti ngĩmwĩra karĩ gani wacira tũrehera nyama na ngi tũkĩrĩa tũkĩrĩa twarĩkia nĩguo twauririe Ngai ĩ ciana tũkĩrĩa twarĩire ma au twahũna ĩ na ũmenye nĩ niĩ ndarutire ciakwa tũkĩ akĩnjĩra treat ĩno nĩwe ũrani treat ĩyo ĩngĩ nĩ niĩ ngagũti ndarĩ yani treat nona nĩ twathomithio koguo ndathi kũmũria kũnjĩra maũndũ macio nĩ tũrakani na nĩ ararĩ wala tukuzwe atumie twĩ kaũndũ kau kakuga ona nĩ njĩkire kĩ nĩ nĩ ndĩrire ciana ici mũno no kumbe nĩ ti atĩ nĩ kũmarĩrĩra tũmarĩragĩra mũno kumbe that is our duty. Tiga kũnjikompea na mũndũrũme atĩ ĩ mũthuri ũyũ ndonaga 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 karĩ niĩ nyonaga tondũ it's our duty. Nĩ mũrigo witũ nĩ wĩra witũ kuona macio mothe. Mũthuri ndangĩmona nĩkĩo we ũmona na nĩkĩo ũkuaga mĩrigo ĩyo na nĩkĩo ũkoragwo na moritũ mau. Tiga gweterera atĩ mũthuri waku ĩ karĩ niĩ tu ĩ karĩ ciakwa ciatuĩkire cia kĩrimũ tarĩ kĩ. Bwana tukuzwe. Nĩ tondũ nĩ duty itũ na ũmũthĩ nĩ ndamenya because it's my duty kufanya hivyo. Sitawahi sema hey niki atonaga karĩ niĩ tu. It's my duty nĩkĩo ndĩrona nĩguo hingie. Bwana tukuzwe. Ũndũ ũngĩ twarĩrio nĩ ũhoro waka tondũ gaka ma hi ndamwĩre mũtumia ũkire akĩnjĩra gaka kahake magu tondũ gaka gatũmaga nyuo ngundi o mũthe tondũ gaka no gatũme ũthiĩ ona ũtauma no ũndũ atĩ wenda kwaria ũndũ ũgakunda ma kana ũkaina rwĩmbo no kaingĩ atumia twatue nĩ kũina rwĩmbo tũinaga cia ndemano nĩ cia ndema. Ũngĩenda kũmenya mũtumia ũrĩa ahana thikĩrĩria rwĩmbo ũrĩa rũrainwo nĩ ũkũmenya nĩ ndemano ĩkĩ ĩ kũndũ kũu. Bwana tukuzwe. Mũkambia gũcinũrana na nyĩmbo ũkambia gũtemana na nyĩmbo aca wĩta mũtumia nĩ twabundithio nginya attitude nginya emotions Twabundithio tondũ icio nicio cirehaga mbara mĩciĩ, si kitu ingine, ni emotions, attitude. Umeleta attitude, umeambiwa usirudi kukuja kwa umechelewa, umeleta ki attitude. Rĩu ana ndũraria, ũrahĩtũka kũu ta Subaru, arabu menye Subaru nĩ ĩhũraga inegene pa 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 pa. Ũkĩruta iraĩ nja, ũkĩhũra nguo, ũraciruta ta ũrenda gũcimomora kũu nyũmba ng'ima. Bwana atukuzwe. Ni tondũ wa attitude. Ici ingĩ ciothe tuna face, it's because of attitude. Mĩciĩ tũraremwo nginya, nĩ ndamenya maũndũ maingĩ, tũraremwo nginya nĩ kũiga biacara tondũ tũtiũĩ gũikarania na mũndũ ũcio ũngĩ, tondũ mũndũ ũcio ũngĩ nĩ angĩgũteithia, no angĩgũteithia atĩa kama unampelekea attitude? Bwana atukuzwe. Twathoma maũndũ maingĩ nginya ũhoro wa growing, maũndũ macio mothe nĩ ndathoma, nginya woman of faith, nĩ tũrũgamie ũhoro wa juko hearsay, ndĩreragwo ciaku na menya ciaku nĩ ndĩraiguire ndeto ciaku ĩ. Kwanza ũngĩenda mũtumia arũgamie akũhe matũ, mwĩre Ngai na kaĩ ndĩraiguire ndeto ciaku ate maraugaga atĩa, tondũ nĩ tũrenda kũmenya mũno ũrĩa kĩ andũ marakugaga ũhoro waku. Koguo nĩ twerwo mũtumia, a woman of faith, a woman of power, matũ make ti ma ndĩraiguaga o kũu ũraiguire, reke cikare matinaria ndĩho, Ngai ndanarenda cinginyĩre, koguo reke cikare hau. Na kwanza twaheo tugaga reke ciume nene ici, nene nĩwe we no ũriuma na twĩrwo ũhoro wa kwaria ndeto cia atungatĩri tu twĩ atumia ithuĩ nĩ ithuĩ tũtendethagia mũno makĩria. Ũkorwo mũndũ wa meciria mega, meciria maku makorwo renewed and transformed. Tigaga gũkorwo mahinda mothe wĩciragia maũndũ o moru. Bwana atukuzwe. Na nĩkĩo ũrona kwĩciria gwitũ, gwĩciria mũndũ ũngĩ maũndũ moru. Nĩ atwĩra ũhoro wa Mr. Matheri, amwĩra ndauma kanitha, ndauma Kawangwa, nake akĩmuma thutha akĩenda kũmenya gũkũ Kawangwa rĩ amwe itũ tũngĩamumire thutha na ithanwa kana gathoo tũthi kwanza angĩakinyire tũmwĩre nĩ ndĩ wauma kũmbana, nĩ woka, nĩ ũrenda kĩ? He mũndũ ũthiaga kũmbana na Bibilia. Bwana atukuzwe. Kanua gaku tondũ wa meciria maku megĩko, meciria maku gũtirĩ hingo meciragia ũhoro wa mũthuri ũcio maũndũ mega, wĩciragia nĩ enja, nĩ areka, nĩ areka, gũtirĩ hingo wĩngĩciria mũthuri ũcio e fasting kana nĩ kũhunjia arahunjia. Bwana atukuzwe. Bwana inũriwe. Koguo nĩ twathomithio maũndũ maingĩ na nĩ twathomithio ũhoro wa kũrora mĩĩrĩ itũ, si ndio? Tiga kũrekereria mwĩrĩ ũguo, itengeneze, ipamp poa. Hiyo mwili hakuna spare, hiyo tu ndio uko nayo, hakuna ingine. Ingine tunangoja ni ile tutapatiwa huko mbinguni, na tutakuja nayo huku, itakaa huko. So ile uko nayo saizi itengeneze mzuri. Tiga atire bata ona ile ndirerire ya Margaret na makiuma ũguo, ndamwĩrire atĩa na mũtikarĩe mĩture yake, na ndikũmenyaga ĩyo kumbe atumia marĩangĩra na ngima hau. Bwana atukuzwe. Tondũ nĩ mwĩrĩ waku reka kĩ, ona hingo twerirwo thĩinĩ wa news to stop kũrĩa irio cia bara tondũ cina mĩrimũ, na nĩkĩo ũrona ũkarĩa kĩrĩa indo icio ikisema ni kufika Saturday ndũngĩũka Sunday tondũ wĩ driving school ĩrĩa mũndũ aikaraga tu thĩ, ndaumaga kĩ kamũrango-inĩ kau ka driving school, wĩikaraga hau tondũ nĩ ũthũkirie mwĩ. Tiga gũthũkia mwĩrĩ, he mwĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Bwana tukuzwe. Okorwo nĩ meroni ĩyo gũra na wĩikare thĩ ũrĩe, tiga gũtinda ũkĩrĩa ũgĩthiaga na bara. Rĩu nĩ ũratanuka na ũkauga ndiũkĩona Jesu, ũkiuga Jesu kĩmeroni gĩkagũa. Bwana atukuzwe. Ũkagũra na ũgaikara thĩ ũkarĩa, ũkehura, ũgeka kĩ, ũkaumĩra, ũgethondeka. Twĩrwo to nginya wĩkĩre nguo ya goro, kau wĩnako no ũhũre bathi na kaumĩre na ũkorwo wĩ mũndũ mũtha. Hei ngo ndamwĩrire tigai gũka rĩmwe ta mũroka kĩrĩa mũgoka mũrĩ atha. Tiga rĩmwe tiga kwĩrekereria onokorwo nĩ mathĩna. Kuna tu browse twa 50 bob, twa 30 bob. Ukiingia huko kule kunauzwa nguo za secondary. Utapata nguo nzuri sana tondũ ona ithuĩ tũthiaga kũu. Ona gĩthuru gĩkĩ gĩakwa nĩ gĩa kũu. Mũtumba-inĩ ũcio. Ũgathiĩ ũgacagũra kaindũ gathaka, ũgakahũra bathi, ũkiumĩra wĩ mũndũ mũtha. No ti gũkaga na nguo ĩngunyanĩtie ũguo. Na nĩguo ndĩramũbundithirie, ndĩramwĩrire atĩa? Tigai tũrute nguo thĩinĩ wa kĩ mama G. Tũrute nguo thĩinĩ wa mama kĩrĩa gĩkũnia kĩrĩa gĩkoragwo kĩa mahũa gĩthondeketwo tũgĩtaga mama G. Mũgĩtaga atĩa? I Nigeria bag. Kĩu rĩu tũgĩtaga mama G. Bwana tukuzwe. Ruta nguo kĩmama G-inĩ kũrĩa ũrutaga ũguo wacomora blouse uma nginya na thikati ũgacoka ũkamĩgĩra ũgakindĩra ũguo na ũkaumĩria. Aca. Bwana tukuzwe. No korwo ndũkinyĩte handũ ha kũgũra wardrobe, no ndĩramũiyĩire thiri nĩ kũrĩ nyororo. Bwana tukuzwe. Nĩ kũrĩ nyororo iria mũndũ agũraga. Andũ itonga moĩ nĩ cia ngui, no ithuĩ tũĩ nĩ cia nguo. Icio nĩ moĩ nĩ cia kũgucia tũpapi, no ithuĩ tũĩ nĩ cia gũcuria nguo, nĩcio mathandũkũ maitũ. Gũra tũnyororo tũu, curia wega. Gũra hanga, hangi nguo ciaku wega. He mũndũ ũgakũria atĩ nguo ciaku ũigaga kũ? Nĩ cigoka kwaria ciumaga nyororo-inĩ. Ciakwa nĩ mũmenyaga ciumaga nyororo-inĩ. Arabu Bwana tukuzwe. No ũkaruta kĩmama-inĩ na wĩ ihenya-inĩ, ndũrĩ na mathaa magũbatha. Ũgoka ũgĩkinya harĩa ma. Hii. Ona ũkiuga mwathani agocwo tũrarigwo Ngai. Mwathani ndanamuonia maitho gagathikati kau ti kega. Mwathani kaĩ auma ha ũyũ akiuma atĩa nyũmba ũũ. No menye na ũhũre mbica wĩyũrie ĩyo nĩ nguo ya gũka kanitha ĩ ya toro. Ya toro ĩhana atĩa? Ya toro nĩ ĩrĩa shoulder ĩkoragwo njohero-inĩ. Ici mĩkwa ĩno ĩkoragwo haha nayo haha ĩko nĩ karĩa ũtumanĩte ona ũkiuma andũ marigagwo karĩ kwĩita ũreita nĩguo ũtwarĩte mĩkwa atĩa. Ũkiuma ũguo andũ mararigwo kaĩ uma kũ. Bwana tukuzwe. Nĩ ũrĩ ũha outside nĩ twĩraga inside ũrĩ ũha. Bwana tukuzwe. Nĩ tũgeriei gũthondeka mĩĩrĩ itũ juu hakuna mwili ingine unaongoja. Ni hiyo tu yako. Tengeneza. Itengeneze vizuri, irishe vizuri, isafishe mzuri. Bwana tukuzwe. Si lazima ati uende kama una pesa uthikuria. Asha. Bwana tukuzwe. Thondeka kamwiri kau. Kende tondu nĩ gaku. Na wagathondeka ũrĩa maandĩko matwĩraga atĩ Ngai nĩ ũndũ wa kwenda kĩrĩndĩ akĩruta mwana wake wa mũmwe. Nĩ kwenda endire nĩguo ahotire kwĩhotha. Koguo wahota kwenda mwĩrĩ ũcio nĩ ũkũhota kwĩhotha kũrĩ Ngai. No ũtendete mwĩrĩ ndũngĩhota kũhothera Ngai. Bwana tukuzwe. Wakora nĩ ũrekagĩrĩria ũguo hauwezi tengeneza. Koguo twerwo tũmenyerere nginya ũhoro wa gũthambia bedroom citũ, ũhoro wa gũthondeka macuka. Bwana tukuzwe. Tũtige kwaraga nake na magũrũ. Pastor Margaret arauga nginya hajanjukia arĩa aranjĩra magũrũ. Kaĩ magũrũ maraga ũrĩrĩ? Atĩa? Atĩni? Atĩa? Hua, hua. Ũkagũtha nja. Bwana tukuzwe. Ũkoya ihinda, ũkarora we. Na to nginya gũkorwo na macuka ma goro kana mĩrĩngĩti ya goro. Aca. No uge niĩ ndirĩ na mbeca. Tũmĩrĩngĩti tũu tũthambie frequently, tũthondeke wega na maũndũ mothe nĩ makwagĩra. Bwana tukuzwe. Nĩ mathaa maitũ ma kũrĩa ranji, ndĩrona ranji nĩ akorwo set ready. Rũgamai na magũrũ tũhoere irio tũthi tũrĩe. Twĩna ndagĩka 24 cia kũrĩa thaa 9 tũgũkorwo tũcokete na tũgĩcoka tũgũtongorio nĩ kĩgongona thĩinĩ wa gũthathaiya na kũgoca. Tũgũtongorio nĩ njatha-inĩ. Koguo njatha-inĩ mwĩbange na thaa 9 yakinya mũke mũtũtongorie thĩinĩ wa worship na kũ praise nginya thaa 9:20 nĩguo twerere gĩthomo hau hangĩ. Bwana tukuzwe. Rugamai nĩ mathaa ma kũrĩa nĩguo mũkĩhũraga story ũkamwĩra nĩ waigua niĩ ndĩraraga na mago no kuma ũmũthĩ nĩ ndati ndĩraikagia kĩdasta one way hua. Bwana tukuzwe. Ngauga ũcio nĩ wathi no nĩ twamenya nginya nĩ tũkũruta nguo kĩmamaji-inĩ tũige nguo we tũcibange wega. Bwana atukuzwe. Tieridi wa Jathaini ndũrũgame ũtũhoere nji kujuombe chakotha ukigeithagia andu ucio ni chairlady witũ wa Jathaini muhũrĩrei makobi. Okay, mwathani agocwo. Amen. Marĩtwa njĩtagwo Christine kana Mama Ramek. Ndungataga mwena wa Jathaini. Ngakena mũno nĩ gũkorwo semina imenifunza mambo mingi. Namshukuru Mungu na pastor utuitange mara mingi inatufunza. Amen. Amen. Jehova, katika jina la Yesu Kristo tumezongea mbele yako hii masaa ya mchana ya siku hii ya leo, tukirinua, tukiriheshimu, tukilitukuza jina lako. Nasema ni asante kwa ajili ya hii nafasi Mungu wangu umetupea katika hii kanisa ya Theophilus 44 Mungu wangu, na kushukuru na kupea sifa Mungu wangu. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuheshimiwa Mungu wangu. Tunapoelekea kukula chakula ya mchana huu wa leo Jehova, tunaikabidhi mikononi mwako. Tuthererie irio bibi Murungu bigita gutonya ndene ya mĩĩrĩ yetu mwathani, bituĩke na kĩguni ndene ya mĩĩrĩ yetu mwathani, ona miundene ĩrĩa biumĩte mwathani ndabitherithia Murungu mwega Ngai, bikeja gutuĩka bie na gĩntũ kĩonthe kĩũmba gũtũthũkĩra ndene ya mĩĩrĩ yetu mwathani, tuĩka wa gũtũthereria Murungu mwega, na nĩ rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndaromba ngĩcokagia ngatho. Amen. To break for lunch ĩsawa ndĩroranji harĩa ĩsawa tũrathiĩ ũguo nĩ tũkũbangwo nĩ airĩtu akwa me harĩa nja tuoye irio tũcoke twarangie hanini no mwathani twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa mwathani. Mũthenya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.